kuhithukite ati mutambo uria tuhuthagira ni tondu thiku ici maundu ma thirikari mothe riu tumarehaga kugerera mitambo ya kiriu kuratuika ati muthurimi wa mathabu ma thirikari riu ni amenyithinitie ati riu uhoro wa eCitizen ni ya mundu kiumbe na mbeca iria igeragira kuo ciaringithanio na mathabu maria maraneanwo ni iroranwo ni tugucikora thiini wa ngatheti iria ingi no na gutuika ati mbeca iria ikoragwo ikigerera thiini wa mutambo uyu ni nyingi muno. Akenya ria mararihira motungata mao mothe na mabilioni ma mbeca no kuria mathabu mararekererio ugatuika imekataa kupelekana na hesabu irauga atiriri ati Kenya Revenue Authority nirenda gukorwo ikinyita andu aria matarihaga magoti noguo ni nyitithanitie IFMIS payroll na indo ingi ciothe na mutambo wao nigetha guthurima andu aria makoragwo makiamukira mabilioni ma mbeca kuhitukira tenders na matikoragwo makiriha magoti. Uhoro ucio tamburukitio wega karatathi-ini gaka ka mbere no waingaingira kana watonya karatathi-ini ga keri ni ugukora ndeto ici cigikirikana ati Akenya aingĩ arĩa makoragwo magika tenders matiendaga kuriha magoti no riu KRA ni gukorwo ikirorana nao na njira njega ni tondu IFMIS na mitambo ingi ya thirikari uria andu makoragwo makirihwo nginya payroll-ini ni marikoragwo makimenya uria andu acio maraheo mbeca na ndaigathi ngatheti iyo riu ni kugite na tsunami iria iratuma we aumo thutha ni mbeu njithi makimwendaga na kumuhimbiria undu uria utumite atongoria aria megatu nginya kuria mwena wa kuria mwena wa kwao utuike ati ni urarehe bara. Mundu gwitwo Peter Akalerwa Salasia ni mubunge ona withi na agatuika ati ni akoretwo akiguciriria muno andu a kwao gwatare maragia ruthumi rwa kwao na ni akoretwo agika micemanio iria hahurite andu ni tondu wa wingi wa andu aria mareyumiria kuria Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia anera maragia ruthiomi rwa Akibaluya na ugagituika ati guku hindi ciothe gukoretwo kuri kwa mundu ugwitwa Raila Amolo Odinga ni tondu ni makoretwo rungu rwa kiama kia ODM na kama support muno no Salasia kuragituika ati we ni akoretwo akiuga ati o marenda gukorwo makinina hinya wa Raila Amolo Odinga na kiama kia ODM kuria Luyaland na makauga ati Western ndigucoka gukorwo ikinyitithanio na Nyanza andu a Nyanza maikare na Raila na maikare na ao na agatuika ati we ona gwatariria atuikire ni athie kiharo-ini kia mubira riria kwirega gukorwo na mubira guku Nyayo Stadium riria akorirwo agituika ati ni na ni ahithukirwo riria bururi witu wa thaka na bururi wa Gabon ati andu meciritie ni gukugia gwe no ta imagine ati Friday no yahituka ri ni aracokaniriirie andu kuria gwake Mumia na aratuika ati arari na mbeu njithi 3,000 na thegia wa kuria na kunywa na gukena na kuinari ni arari na ndumeri ya urumwe na araugire korwo mwamenya hinya wa nyuri rekei tutige gutuika oeroreri na tutuike ati ithuĩ ni tugutuika andu mekuheka gitio tunyite atongoria aria mareciria ta ithuĩ rekei tukeyumiria nigetha tuikie kura tugitire kura citu na tuthondeke thirikari. Arakiugire hena bata wa ona generation Z ituike ati niranyitwo mbaru thiini wa uteti na cio cia katathi ga gatano ni cia kiuria kinene hihi ri ni mathina mari ukaga guteithiriria kunina kana ni andu aguka gututwiria ni tondu ni kuri na riendekithia thiini wa ministry of gitiri wa thiini gwituika ati athuri aitura makorwo makiheo mawira na riu ni kuratuika ati ni kuri na mubango ucio uria riu makoretwo makioya mawoni ma muingi kuria kuratuika ni gukorwo na athuri aitura aria mari koragwo makirihwo gatagati wa 5,000 na 7,000 na ugagituika ati twina icagi 1,106 no riu ni kuratuika ati kuringana na ataramu a uteti ni marataria makauga twoya gukorwo ithui ni spies turerehera micii-ini andu aria mari koragwo makihuthika ni thirikari ya Kenya Kwanza na makauga tucokete hindi ya Moi riria kwari na andu matuiragia andu nginya micii kwao magacoka gutwara riboti ndungiaririo Shesheni hakuhe nawe.